yake waruta hina leo ni hina huko karamu. She was 3 years when she was sentenced on an escape giving a hospital. Niliona nyama hapo huko anafanya kazi ya 300 and adult. Nasema aje, unaitwa nani? Unaitwa hasa nani? Imian. Aya, umetoka side gani Kenya? Hata sijui. Walai. Leave alone the story. Sasa tunataka at least tupate unatoka wapi? Kenya. Unatoka Kenya? Kenya side gani? Umeta Kenya mweno rekonie de Mugikuyu wa kuma Limuru. Kiambu. Na wewe umetoka wapi? Kiadutu. Na unakaanga tu hapa within? Yuko sio. Ayu ni basi akihakarwa rumaguta. Ndirangu hulele aki. Ndirangu ya desa. Ndakunyita ugeni mwiroreri wa githuri-ini kia Nungari na ngucokeria ngatho ni undu wa guthii na mbere na kunyitanagira na ithui na kurutithania wira na ithui. Ngai arokurathima na happy new year. Ino ni tabarira itu ya mbere ya mwaka uyu mweru wa 2025 na ituragoca Ngai ni gutuhe mwaka ungi wa 2025 na tukwenda kuhoya baba itu ndugituhoithi Amen. Oya kiambĩrĩria kĩega, gĩtagati kĩega na kĩrĩkĩrĩro kĩega. Amen. Na mũthenya wa mũthĩ ndĩna bamĩrĩ haha na tũnyitithanĩtio nĩ mwana na nĩ rũgano rwĩna kĩeha mũno na nĩ kũrĩ na ũndũ tũrarahĩra Ngai. Niĩ kwĩ mawĩra Ngai aheaga ngeyũria kana nĩ megũkinyanĩra. Nĩ tondũ ndamenyire bamĩrĩ ĩno through follower wakwa ũmwe wa Facebook. Ndiraririkana rĩtwa rĩake na akoragwo Saudi Arabia. Na nĩwe wandũmĩire video akĩnjĩra Nungari niĩ he mũirĩtu ũrwarĩire street-inĩ na nderwo nĩ akoretwo akĩonwo hau ndamuoya video na nĩ aragweta kwao akĩndũmĩra inbox ya Facebook. Onokorwo nĩ ngoragwo na mĩhang'o mĩingĩ, onokorwo page ĩyo nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. Onokorwo rĩngĩ admins akwa nĩ mandoragĩra nĩ investaga, nĩ nyendaga ku invest mathaa maingĩ ngĩrora na nĩ nyonaga hau, nĩ nyonaga maũndũ ma andũ aingĩ mũno na nĩ ndagĩcemanirie na rũgano rũu na ngĩigua tha mũno, ngĩũria ciũria nyingĩ, ngĩũria mũndũ ũyũ tondũ arwarĩra gũkũ Ngai-rĩ, Mwathani nĩguo agacoka gũthiĩ atĩa. Na nĩkĩo njugaga kaingĩ arĩa masabotajaga page ĩyo njugaga makanio nĩ Ngai, nĩ tondũ wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ page ĩyo nĩ wĩra wa Ngai. Niĩ ona nĩ mahinda manini mũno postaga maũndũ makwa, ndũraga page ĩyo ĩtũraga na mathĩna na ngera Ngai nĩ wega tondũ nĩ rutĩte wĩra mũingĩ mũno. Niĩ kuma rĩrĩa ndaingĩrire Facebook kwendia na account ya Mercy Nungari gũka nginya page ĩyo ya AV Mercy Nungari original page, nĩ ndutĩte wĩra mũingĩ mũno na page icio. Nĩ twakĩte mĩciĩ
nĩ tũrescuĩte ciana, nĩ ndutĩte wĩra mũingĩ mũno na maũndũ ma GAF, wĩra mũnene. Nĩ twethete ciana na ikoneka, andũ makoneka, nĩ tũthondekithĩtie andũ arwaru, nĩ rutĩte wĩra mũingĩ, na nĩ kwenda gũcokeria ngatho followers acio othe akwa. Ngai aromũrathima. Kũgerera page ĩyo ndekĩra rũgano rũu nĩguo ndanyitithanirio na mũthee haha, na nĩni ndamũheire ũhoro ũcio, na ũhoro ũcio nĩ wamũmakirie, ũhoro ũcio nĩ wamũmakirie tondũ nĩ akĩonire ũrĩa mwana wake ahana, akĩhe rũgano rwarĩ na ruo mũno, na nĩ egũtũtarĩria tondũ haha. Nĩ twagĩethanire na tũkĩonana, na tũgũkũhe rĩu rũgano kuma hau twambanirie nginya rĩu ũcio warwarĩire street-inĩ twĩnake haha, na nĩ egũkorwo akĩhota kwĩyaria. Rĩu maũndũ maya mothe tũngiuga atĩa? Tugire ngumo na ũgoci irocokerera Ngai. Karibu baba witũ, ũgeithie andũ aya na ũgerie woe mũgambo hanini, ndĩraria kahora. Mũrĩega inyuothe, njĩtagwo James Chege, nĩ niĩ ithe wa mũirĩtu ũcio wonekire kũrĩa Kwarabu cĩti-inĩ akĩũrũra, ona tikũũrũra aikarĩte barabara. Rĩu rĩ, arwarĩra kũu rĩ, niĩ ndacokaga kũmenya through andũ arĩa mandũmĩire mbica. Nake Nũngari anyitĩte riboti ĩyo, niĩ ona ndarigagwo nĩ ũrĩa ingĩka tondũ niĩ ndirĩ na ũhoti wa kuĩra mũndũ ũcio kũu, na nĩ kũrwara arwarĩte, na ndaremenya ũrĩa kũhana, ũrĩa ahana we ndemenyaga. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai monanire na Nũngari akĩheo tũrĩo nĩ mũirĩtu ũngĩ, nake akiuga nĩ wa Thĩka, ithuĩ tũikaraga Thĩka Tarũ. Rĩu nĩwe wahũragĩra thimũ, ti ũyũ mũrwaru, ũyũ ũrateithania nĩwe wahũrire thimũ akĩhũrĩra tondũ nĩerirwo kũhe namba ciakwa. Tũkĩambĩrĩria thabarĩ hau, ndĩna ciana 5, nyina nĩ ahurũkire 2019. Ahurũka rĩ, na niĩ kũrĩa ndathiaga ndarĩ wĩyathi ndathirĩte 2013 retire. Rĩu mbeca iria ndarĩ nacio ciothe rĩ, ciathirĩire mũrimũ wa nyina, tondũ akomete Kenyatta, ndacokire kũhurũka 2019 after gũtũmĩra mbeca ciothe iria ndarĩ nacio. Rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ, athiĩte gũcaria kwa Ramano nĩgetha ahote gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno ĩngĩ, na niĩ ngeno ciana ici ndĩ nacio ciothe ciathiaga o mũndũ, gũtirĩ mũndũ wĩ wĩra, mategemeaga niĩ nĩgetha mũirĩtu acoke one ũrĩa kũhana kũu gĩcagi kũu gwitũ. Akĩona thĩna ũyũ rĩ ndũngĩthira, no athire acarie kwa Ramano nĩgetha ateithĩrĩrie bamĩrĩ ĩno ĩngĩ. Ũhoro wakwa wambĩrĩirie hau, nĩ mathire makĩnjinda tondũ mũirĩtu nĩ arwara, ndĩna bamĩrĩ gũkũ, ndĩna ciana ciake na cia aya angĩ, onao gũtirĩ mũndũ wĩ handũ. Aya ndonire nĩ manyuaga, gũtirĩ mũndũ wĩ ciana handũ, nĩ magũtigĩire, gũtirĩ mũndũ wĩ handũ, othe mategemeaga ithe. Tondũ niĩ ngiuga ũhoro wa ma, niĩ mbere-inĩ ĩyo rĩ ndiarĩ yani mũkĩa, ndarĩ na indo, no rĩu mũrimũ ũcio nĩguo warehire maũndũ mothe magĩthira. Yani rĩ ti indo warĩ nacio,
na nĩ wega kuga ũguo Ĩĩ. no nĩ wehotete Nĩ ndehotete tondũ yani. nĩ ngũĩ Ĩĩ. tondũ nĩ ngĩũkĩte kũu One. ngĩkora nĩ ũkomboraga Ĩĩ. no tũrĩte ũkomborete One. no nĩ wega ũguo ũrĩtĩkĩra ũguo baba witũ tondũ Ĩĩ. nĩ marĩ Ĩĩ. wĩna gũkomana gĩa kũrĩa rĩ mũndũ nĩ aiguaga nĩ iganĩire no twetereire mwathani. na rĩu rĩ rĩu ndwari nĩ matiga ũguo yokire warĩ mũthuri wageretie Ĩĩ. wareraga nĩ tũkũrwe Nĩ tũgũkũ no rĩu hinya nĩwathira. no rĩu no ndũrĩ kĩbarũ ũngĩhota kũhũra Ĩĩ. no saidi yote rĩ wona mũirĩtu waku aiguire atĩa Ndaiguire ta maka mũno no arĩtie mĩo ndĩreciragia atĩ mũico wa mweri nĩ ekũndũmĩra kanyamũ nĩ ũndũ wa ciana ici ithiĩ gũkũ. Rĩu ndaigua street-inĩ ona niĩ ngĩrwara nona to rĩu mategemeo no arĩrire mũno na nĩ ũkĩndĩria rĩu koguo niĩ hoyaga o Ngai andeithie korwo nĩ mwana ũmwe wakwa one kawĩra Ngai nĩ akũhingũra mĩrango one kawĩra ahote gwĩka atĩ ahote kwĩyonera kĩndũ gĩa kũrĩa. nĩwe rĩu Nĩniũĩ. ũrera Ngai atĩa Niĩ no Ngai ndĩracokeria ngatho nyingĩ mũno ona ngacokeria ngatho mũno nĩ ũndũ waku we Madam Nungari nĩ marĩa mothe watwĩkire hĩndĩ ĩyo nderigĩtwo na hĩndĩ ĩrĩa itemenyire. Rĩu thutha wa gũcoka ndĩna thayũ na ndĩ muoyo niĩ nĩ ndakenire mũno nĩ ũrĩa wapostire rũgano rwakwa tondũ hĩndĩ ĩyo niĩ ndiemenyaga na ndioĩ ona rũgano rũrũ ndokire kũmenya atĩ nĩwe wacokirie ũgĩũka rũgano-inĩ rwakwa na ũkĩndeithia na ũkĩmenyithia kũrĩ andũ tondũ ndioĩkaine na ndiamenyekaga na ndiahotaga nginya kwĩmenya rĩtwa ũrĩa ndoneire mũtino ndĩ Saudi Arabia. Niĩ njugaga Ngai akũrathime na arĩa magũtũmĩire video ĩyo nĩgetha ũhote kũmĩtheremia mtandao-inĩ Ngai amaririkane na amarathime na no nyende nginya kũmenya nĩa tondũ nginya ona ũmũthĩ ũyũ ndiamenyire nĩa. nĩ mũirĩtu wĩ hau nĩ mũirĩtu wĩ hau na nĩ njũĩ ona rũgano ona woka rĩ nĩ anjaririe ndaposti nĩ woka no anjaririe inbox na nĩ mũraika mwatũmirwo kũrĩ niĩ nĩ Ngai na niĩ nĩ ndacokirie Ngai ngatho mũno nĩ ũguo wokire rũgano-inĩ rwakwa tondũ ndingĩamenyekanire hihi nĩ ingĩakwĩrĩire na kũu kana nyonere ũru mũnene kũu tondũ airĩtu acio na makĩnjoya video ĩrĩa watũmĩirwo ndiemenyaga niĩ ndiamenyaga nginya rĩtwa rĩakwa nĩ rĩrĩkũ ona ndiamenyaga nginya kũrĩa ndaumire no matũhũhũ ndaragia ona ti andũ ingĩtwĩra atĩ ũguo tuonanie nao makĩnjoya video ndiamenyaga nginya nĩ video maranjoya ona ndiamenyire nĩa na ndingĩkwĩra nginya nĩa nginya ndũkegeithie mwĩroreri wa gĩthũri-inĩ ndũkeririe mũno tamageithie mũrĩaga eroriria Nungari Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega nĩ ũrĩa niĩ Nungari anatũhe gĩthũri gĩa kũrĩrĩra na rĩu ndĩ haha na Nungari ngĩrahĩra mawĩko ma Ngai na mawega make nĩ harĩa Nungari atwaranĩte naniĩ kũnyitĩrĩra kahinda kau gothe kuma rĩrĩa ndĩraumire Saudi Arabia na gũkinyia nginya mahinda-inĩ maya Ngai atũkinyanĩria atĩ ndĩrehe ndĩ niĩ mwene ndĩmwĩre atĩ mũtino ũcio wanyitire ngĩgũrũkĩra na kũu Saudi Arabia ndĩ mwega rĩu na nĩ njokereirie hinya wa mwĩrĩ ona meciria nĩ macokete na ndĩ mũgima no Ngai ndĩrarahĩra mũgeithĩke mũno na Ngai nĩ amwendete. mwĩra wĩtagwo atĩa? Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Esther Wangũi wa Chege na my dad aikaraga mũciĩ gwitũ nĩ kũrĩa Thika mwena wa Starehe na rũgano rwakwa nĩgetha nyingĩre kĩrĩa rũgano rwakwa nĩgetha ngĩingĩre mtandao-inĩ video ĩrĩa ndoirwo ndarutaga wĩra Saudi Arabia na nĩ ndarutaga wĩra wakwa wega na thayũ no nĩ twacemanirie na airĩtu arĩa twaikaraga nao nyũmba ĩmwe na ndimenyaga kĩrĩa maheire niĩ ndĩciragia tondũ nĩ kũgeithania twageithanirie nao moko na immediately meciria makwa makĩrũga na ngĩgũrũka na ngĩambĩrĩria kũmahũra rĩrĩa atĩrĩrĩ waikaraga na airĩtu ti kwamba ũcio waikaraga warĩ Kemboi ndarĩ Kemboi na twakomborete nyũmba ndaikaraga na airĩtu acio nyũmba ĩyo Kenya Kenyans twaikaraga nao na kũu
ndathiĩte gũcera kwa mũtumia ũcio ngĩgeria he mwanake worĩte na mwanake ũcio orĩte February andũ ao mamenyire mweri wena mwana wao nĩorire na mũtumia ũyũ wa mwene nyũmba ĩyo rĩ arĩ mũhiki wa mwanake ũcio na rĩrĩa mwanake orire andũ ao mamenyire mweri wena mwanake nĩorire makĩheo namba yakwa makĩrwo mũirĩtu ũyũ nĩakoragwo Saudi Arabia na nĩ Kemboi na nĩ mũirĩtu very chap no amũteithĩrĩrie kũmenya kũrĩa mwanake wanyu orĩire rĩu nĩguo ndarigĩrĩirie gũthiĩ mũciĩ ũyũ wa mũtumia ũcio nĩgetha thiĩ ngaenquire kana nĩngũmenya ũhoro wa mwanake ũcio worĩte na rĩrĩa ndathire kũu ndaenquire rĩ mahinda mũthenya ũrĩa maheire ndawa ĩyo rĩ ndaingĩraga ngakoma ngacoka ngathiĩ wĩra ndathiĩ wĩra mĩeri 2 kana mĩeri 3 ngacoka nyũmba rĩarĩ rita rĩa gatatũ gũthiĩ gũcoka nyũmba kũhurũka na nĩguo ndakĩmerire atĩrĩrĩ niĩ ndĩraigua ta wĩra ũnogetie tondũ tũtirona mawĩra na niĩ ndingĩkĩhota kũruta wĩra ũrĩa airĩtu amwe marutaga kũu wa kwĩyendia ngĩona no njokire mũciĩ na ndaririkanaga ciana ciakwa ngakĩmera niĩ ndingĩhota gũikara nyũmba itekũruta wĩra itarĩ na mbeca tondũ bamĩrĩ yakwa yothe nĩ niĩ tegemeo yao baba witũ nĩ mũkũrũ nĩ wa mĩaka 73 nĩaritaire tene na gĩikara ciana citũ nĩ ciaingĩrĩire njohi mĩraa na thigara na nĩ meremetwo I'm the only hope mũndũ ũrĩa ũrũgamaga na mũciari wake baba witũ tondũ agĩtigirwo wike na nĩ mũkũrũ mũno nini ndamũheaga gĩa kũrĩa hamwe na ciana ciakwa niwe wandoragĩra ciana no nini ndamethagĩra gĩa kũrĩa rĩu airĩtu aya macokire mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ tikũhĩtania twahĩtanirie nao na ti ũru niĩ ndamekire twageithanirie nao moko na immediately twageithania nao moko meciria makwa marũgĩire hau na ngĩambĩrĩria kũmahũra ngĩambĩrĩria gũbunja ngaindo na ngĩambĩrĩria gũkorwo violent no nĩ maramenya ũrĩa manjĩkire na nĩ mamenyire ndawa ĩyo maheire tondũ nĩ ndawa iria ciĩkĩragwo gũkũ ciara-inĩ na nĩ ndawa ndacokire gũka kũmenya thutha-inĩ nĩcio mendagia na nĩcio mahũthĩraga kũiya andũ rĩu rĩrĩa ndathũkire mũtwe rĩ manjĩtĩire mũndũrũme ũrĩa wokire akĩnyita akĩnjohania moko magĩcoka makĩnjĩkĩra ngari-inĩ marĩ erĩ mũirĩtu ũcio wa tũhũstagi etagwo Millicent Mbone wa kuma Kakamega na kwarĩ na mũtumia ũngĩ wetagwo Wanjikũ Mũgĩkũyũ onake erĩ mena kana maciarĩire kũu manjoire makĩnjĩkĩra ngari-inĩ magĩcoka magĩthiĩ makĩnde street-inĩ makĩnda kũndũ kwarĩ na matakataka dustbin-inĩ na kũu nĩkuo ndararire ngĩtinda mũthenya ũyũ ũngĩ riũa kũu nĩ rĩkoragwo rĩrĩ hiũ mũno na ndiarĩ na iratũ koguo rĩrĩa ndakinyire rami magũrũ makwa makĩrondũka mothe ndingĩahotire gũthiĩ kũndũ kũngĩ hau harĩa ndikarĩte nĩgetha manjoe video ndingĩahotire gũthiĩ na magũrũ rĩu ndaikarĩte thĩ hau nĩ gũkũrutũka ndakũrutũkaga hau ndabatara nĩ kĩndũ hau harĩ na gatuka maheaga maĩ na kanyamũ ga kũrũma airĩtu acio nĩguo magĩũkire na hĩndĩ ĩyo niĩ ndiemenyaga rĩu hĩndĩ ĩno ndawa ya rara na ndatinda nayo ĩ mũtwe noguo ndathiaga ngĩwacenagi noguo ndathiaga ngĩbũgũgaga ndiramenya ũrĩa ndĩraria ndiramenya ũrĩa ndĩreka na nĩguo ndagĩũkire ngĩoywo video nĩ ndaikarire thikũ 3 street-inĩ itarĩ ndarĩa na itarĩ ndanyua ta rĩngĩ maĩ ma kũheo kana gacoda ndaheo nĩ andũ acio marĩ na gatuka hau tondũ airĩtu acio mokaga kũgũra gatuka kau nĩgetha mangore hau nja nĩguo ndacokire ngĩnina thikũ 3 kũu ngĩũrũraga thigari nĩguo ciokire thutha-inĩ cigĩkĩnjoya na makĩndwara thibitarĩ mandwara thibitarĩ rĩ nĩguo ndagĩthondekirwo thibitarĩ na ngĩheo ndawa na ngĩgĩtwarwo Samasco nĩ kũrĩa airĩtu mathiaga gwetererio thabarĩ Kembois rĩrĩa marainũka na kũu nĩkuo ndaikarire na
nginyua ndawa na ngiroragwo na niguo meciria makwa macokereire ngimera kuria ndaumite ngimera street iria ndaikaraga ngimera dalaro ria wale wakwa wa mbere na oma nginyagira dalaro ria wakwa wa mbere ni andeithirie muno etagwo Mr. William na mutumia wake Derara niki Dalala ni andu aria makuhostagia nja wi Kemboi. Acio nio makuhostagia nja wi Kemboi mamwethagire mawira riu ni nja. Ucio wa mbere niwe aigua ona video yakwa ri ni anginyirire muno na akimera ni anjui na matingikara thi makiona Esther ni araria thina nio mateng'erire magigiuka magikora ni njoketie hakiri-ini ndiremenya gikimahe rugano uria wothe gwathire na Mr. William niwe wakinyirire indo ciake kuri aya mahete ndawa kina Millicent Mbone niwe host niwe wani hostite nyumba iyo kuria mwana tole orire documents yakwa mari nacio thimu ciakwa mari nacio na bagi yakwa ya nguo indo ciothe nio mari nacio. Mr. William akimakinyira na akioya indo ciakwa na magikindehera Samasku nginya riria ndaigirwo kuu na ngikinya wa gucokanirira Kenya. Tiga video yonekanire na ikitumirwo no ngari nie ni ngioreire Saudi Arabia tondu wa mbere ndiemenyaga maritwa makwa wa keri ndiemenyaga ndi wa gatatu hakiri ciakwa ciarugite ngaguruka ona makoro matakataka ni ndariaga tondu ndiemenyaga tiga ni no ngari warugamire ithenya riu go post video yakwa kwi Kenyans nigetha video yegiceo Kenya wide na world wide ni ndingiateithikire na ndingiamenyekire tondu kwina andu through githuri kia no ngari through platform ya no ngari niyo yahotire gutuma ndeithike na menyeke ona andu aitu family extended family itu matingiamenyire uhoro ucio tondu korwo ingioreire street ni korwo ndionekanire na ndioirwo ka video kau nigetha gathie gatuike viral no ngari niwe warugamire ithenya ria thina wakwa na akirugama na magishare out nginya ngimenyeka kuria nyumite na nginya ngimenyeka maritwa makwa official na ngimenyeka nginya ni andu othe aria macokire kumenya thutha wa video gutumanirwo nie ne njokagiria Ngai ngatho muno tondu no ngari ni ariraga na ithue muno na no ngari atua kurugama na mundu ndamurekagia nginya riria maundu mothe ni makinyanira ati ni uyu muthi no ngari no ajita ona korwo ni turaninire gatina kanini na no Ngai ni akinyanagiria mahinda make ni ndiracokia ngatho muno tondu tigane no ngari ithuĩ nie ndingiriho na tigane aria marugamire tondu ni njui kwina andu marugamire na ithenya ria mahoya kuhoera nigetha meciria makwa macoke no mo na ihenya ndingire haha ndi na ndingire undi ati ningiakinyanĩire uria kwagĩrĩire ngacokia ngatho muno ni undu wa platform ino ya no ngari na aria othe meroragira na aria othe mahoeire ni ndiracokia ngatho muno ni undu wa o mundu itemi riria atemire ati ndi muoyo na ndina hinya wa mwiri na ni njokereire ngacoka ngona muceri wakwa ari ona thayo na ciana ciakwa ndacikoro no kwa kwina maundu matiganite matari makinyaniru na matari mega ri na wagi wa wira ri Ngai ni njui ni ahinguraga njira ingi njeru na Ngai ni njui ni ahinguraga maundu mangi mundu atangiciria na atangibanga tondu ko ni gubanga gwakwa ri ingiabangite njuke uria andu aria angi mokaga wega makinyanirie na mebangite maundu-ini ma meikarire naki no thaa ici ni ndiracokia ngatho ati ndi githuri-ini kia no ngari na no ngari ni ahete githuri giake ndimuririre na akarugama na ni kuma riria ndacokire Kenya ni ngaigua njokeirie Ngai ngatho muno na ngakena muno ni undu wanyu muri othe ni kurugama na ni na mahoya na
Nindiramenya ona thĩinĩ wa platform-inĩ ĩno Ngai no akũhingũra maũndũ mangĩ, tondũ rĩu nĩndĩracokire na ndingĩgĩcoka rĩngĩ Saudi Arabia, na nĩnduĩte nĩngũikara na ciana ciakwa nĩgetha hote kũrera ciana ciakwa ona gũkĩrora baba witũ tondũ nĩ mũkũrũ, na handũ ha kũruta ibarũa nĩndĩrĩmũteithagia ngakĩmenya kĩrĩa arĩrĩaga na kĩrĩa arĩnyuaga, tondũ nĩ mũthuri mũkũrũ na ndarĩ na hinya na wa gũthiĩ gwetha ibarũa. Rĩu nĩ niĩ ndũgamĩte ndĩ ithenya rĩa mũciĩ wa gwitũ, tũrũgamie mũciĩ na tũgĩeterere Ngai eke ũrĩa angĩtũbangĩra. Rĩu tũracokia ngatho tondũ wa mbere rĩ onokorwo rokire moko matheri wĩ mũgima na ndĩraigua ũndũ ũragamba nĩkĩ? Ndĩna condition ya kwererũka na mata kũihũra kanua, ndihotaga kũmeria mata maihũraga kanua. Rĩu ndangĩtua mata ona maita maingĩ nguaga gacuba ga gũtuĩra mata nginya kũrĩa guothe ndarĩ, tondũ ndũgĩtua mata mbere ya andũ. Andũ mendaga kuona kũigua ũraikara ũgĩtuaga we gatambaya gake ngenete na gatambaya. Koguo ndwarĩ ũguo? Aca niĩ ndiarĩ ũguo, ngoretwo na kĩũndũ kĩu almost mwaka mũgima, ona kwa Mwarabu nĩ kwĩhitha ndehithaga na gacuba gaka maita maingĩ ndekĩraga burana ngakahitha handũ ta haha nĩgetha ndinde ngĩtua mata, tondũ ndũngĩthiĩ, niĩ ndarĩ wa kũruga na gũthambia na ndũngĩtinda ũgĩthiĩ kĩoro thaa ciothe. Rĩu gacuba gaka he tũngĩ tũnini either ndĩna gaka kanene kana tũu tũnini nĩtuo nduagĩra mata. Hena condition ndagĩire nayo njihũraga mata kanua na kwerũrũka mũno na condition ĩyo nderirwo ĩtagwo GERD, no ndihotete gũka gũkũ thibitarĩ nĩgetha thimĩrwo thĩna exactly nĩkĩ, tondũ wa wagi wa mbeca. Twara kwĩgetha. Koguo warutaga wĩra ũkĩgethaga? Ndarutaga wĩra ngĩgethaga, kwerũrũka, gũtua mata matarathira. Ta rĩu ingĩenda kũ avoid gũtua mata no njĩkĩrire Big G kanua nĩgetha mata marĩa maramerũka rĩ merie mata ma Big G mena kamũcamo. No itarĩ na Big G mata makorwo maihũrĩte kanua. Na nĩkĩo ũmũthĩ ndĩire Big G tondũ nĩtũgũkaga kwaria nawe nĩgetha ni avoid kũihũra mata kanua. Korwo ndirĩ na Big G ĩno tũngĩraria nawe ũkona nĩndakira ngamba gũtua mata. After every 2-3 minutes mata maihũrĩte kanua na nĩ mata ma kĩhũyũ gĩtheri, na nĩnduaga mata ngaihũria ngathambia ngaita kĩoro ngathambia ngaikara na gacuba gaka nditigaga. Rĩu rĩ ndekĩra video yaku Esther rĩ he andũ erĩ manyandĩkĩire makĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩwarwarĩte ũguo wĩ gũkũ Kenya. Niĩ ngeciria atĩrĩrĩ kana andũ arĩa ti ndawa makũheire, tondũ mamu wanyu akuire 2019 na noguo wathiĩ ũkorwo ndwahonete ũmũnĩ mamu wanyu rĩngĩ makorwo ti ndawa makũheire, tondũ onawe mũthee twaria rĩ ndakũria mũndũ ũranjĩraga Esther nĩarwarĩte rĩngĩ gũkũ. Niĩ nĩndarwarire depression 2000, ndarĩkirie form 4 2003. 2004 mwaka ũcio wa mbere nĩndendire kwĩyũra, na rĩrĩa ndendire kwĩyũraga twarĩ gĩcagi gwitũ ngĩrwarĩra, ngĩigua thiũrũra ngĩgwa ngĩtahĩka, makiuga tokorwo nĩ ndogo ya twarugaga chapo, tokorwo nĩ ndogo atogererwo mũno
reke akome nĩ ekwĩ reke akome ũndũ ũcio nĩ ũgũthira no ũtukũ ũcio ndiakomire ndararire ngĩthĩnia cũcũ ngĩmũra nĩ ngũthiĩ no ũtukũ ndaiguaga kĩndũ kĩranjĩra nĩ ngũthiĩ ndacoka gũka mũciĩ kwa mami nĩ Nyandarua Mĩharati ndaumire kũu thaa 9 cia rũcinĩ itegwĩtigĩra ũtukũ ngĩũka ngĩhaica ngari ĩrĩa yanguire ya mbere ndakinya Nairobi tigiti ũrĩa cũcũ ahete warĩ 300 na ngari hĩndĩ ĩyo twarĩhaga 300 ũgĩthirĩra Nairobi ndaumire Nairobi nginya Thika Magũrũ ndakinya Thika Magũrũ ũtukũ ũcio ndiararire ndararire ngĩnegena na gũtakĩte nĩ ndoire ndawa ya ngũkũ na ngĩnyua na gacita gakwa kanini nĩko kaiguire mũno mũrukĩ wa 7 ndawa ĩyo yetagwo 7 gakĩigua mũrukĩ ũcio nĩ waingĩha mũno na rĩrĩa ndanyuire tondũ ndakorogete gakombe-inĩ rĩ ndanyua ndateire gĩkombe thĩ ngĩcoka ngĩhana rĩu ta ndakoma njeterere gũkua no ngĩambĩrĩria gũtahĩka nako gakiuma nja gateng'erete mami Esther nĩ anyua ndawa na hĩndĩ ĩyo ngĩkwo first aid nĩ mami na baba na neighbors makĩhe iria na tũgĩthiĩ thibitarĩ twathiĩ Thika district rĩ ndagĩtarĩ nĩ mandutire ndawa ĩyo nginya ĩkiuma mwĩrĩ no nĩ manjĩrire Esther tũtikũkũ discharge tũramenyete thĩna wa kwĩyũraga waku nĩkĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ ndanegenaga mũno na kwaria mũno na nĩ nda dischargeirwo through mental department na kũu nĩkuo mamenyeire thĩna waku ndagĩtarĩ ũmwe nĩwe waugire mwana ũyũ no ngena depression na harĩa ĩkinyĩte rĩ nĩ thiĩte mũno no tũmwĩtĩire ndagĩtarĩ psychiatrist mũnene wa ũrĩa ũrũgamagĩrĩra gũkũ ithuĩ tũtingĩhotana nake na hĩndĩ ĩyo ndamerire hĩndĩ ĩyo Thika Medical yarĩ na gĩko mũno ngĩmera niĩ ndiendete gĩko ngĩmera niĩ ndigũthondekerwo thibitarĩ ĩna gĩko niĩ mũnjethere thibitarĩ ĩrĩa mũkũndwara rĩu mami nĩwe wetirwo akĩrwo atĩ mũirĩtu waku ũguo arauga we ndahone wĩke ũrĩa arenda koguo makĩnjethera Thika nursing na o ndagĩtarĩ ũcio makĩhũrĩra ndagĩtarĩ ũcio mũnene makĩmwĩra wĩna patient wa emergency na nĩtwamũtũma Thika nursing nĩtwamũhe referral ya Thika nursing ũrĩ koguo teng'ere ũthiĩ muone ndagĩtarĩ ũcio nĩwe wathondekire athondeka niwe wagĩtarĩirie Esther ena depression na depression yake nĩ njũru mũno na hĩndĩ ĩyo ndagĩtangĩkĩirwo ngĩikara thibitarĩ mĩeri 2 na ngiuma thutha wa mĩeri 2 na ngĩbuatithia kiriniki ya mwaka mũgima na ngĩhona na ngĩcoka into my normal life na nĩ ndaikarire from 2004 itarĩ na thĩna o wothe njokete back to my normal life na ngĩheo mwana wakwa wa mbere 2009 wega na ngĩkĩrera mwana wakwa tondũ ndagĩrĩire mwana mũciĩ but 2 years later ndagĩa mwana nĩguo ndathire Saudi Arabia rĩa mbere na ndathiĩ Saudi Arabia rĩa mbere ndaninire only 6 months ngĩgĩa na relapse ngĩrwara rĩngĩ na that time between rĩrĩa ndarwarĩte na the time ya 2013 yarĩ around more than 8 years itarĩ na thĩna but after 8 years thĩna nĩ wokire rĩngĩ ngĩgĩa na relapse na ngĩrwara na ngĩtuĩka wa gũcokio Kenya since then ndacoka Kenya ngĩcoka kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa agĩthondeka na athondekaga mwaka mũgima tũgakinya handũ akanjĩra Esther now you can discontinue the drugs you are okay until you are okay na ngagĩcoka mũciĩ but kuma hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ nĩambĩrĩirie kũnjaragĩria nĩtwambĩrĩirie kwaragia na ndagĩtarĩ mũno na agakĩnjĩra atĩ rĩu wĩthemage a lot of stress wĩthemage maũndũ marĩa ũtangĩhota gũkuhe maũndũ ũtangĩhota gũcenjia tigaga kũmakua mũno na within that process the next time ndarwarire nĩ hĩndĩ ĩrĩa twa lose mami ngĩkorwo ndĩna nda ya kana gakwa ga kerĩ na
twarĩkia ũhoro wa mathiko na kĩrĩ ndiaikarire mũno itarwarĩte. Koguo ndarwarire na ndĩna kana gaka gakwa kanini na ngĩcoka rĩu hĩndĩ ĩyo nĩmenyete nginya ndawa iria hũthagĩra, koguo na niĩ thiaga ngera ndagĩtarĩ niĩ hũthagĩra ndawa fulani na fulani na nyuaga na nona nake ndagĩtarĩ nĩwe ũkũragia thĩna ũyũ. Na hĩndĩ ĩyo kana ũguo akĩrwarire? Niĩ ndarwara hĩndĩ ĩyo ndĩna mwana mũnini rĩ, nĩ ndaheo ndawa na ndathecagwo cindano. Koguo ndathecwo cindano rĩ, ona ndathondekagĩrwo thika, na hĩndĩ ĩyo nĩ the time ya corona, mawĩra magĩthũka, ngĩremwo nĩ wĩra na ndenjaga kĩnyũthi ndĩna kana kanini. Rĩu nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, kana hĩndĩ ĩno Saudia rĩ, tondũ wathiĩ o ũkĩmonagia mamu wanyu rĩ, kana nĩguo arwarire? Nĩ ndakuĩte ndawa na ngĩnyua ndawa mwaka mũgima. Harĩa ndarũgamĩirio cindano nĩ ndagĩtarĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathire na ndakuire ndawa. Ngĩkua ndawa cia mwaka mũgima na ngĩthiĩ ngĩnyua na ngĩhona. Ndanina mwaka rĩ, ndawa cigĩthira. Nĩ ndatũmanire ndawa ingĩ tondũ nĩ njiguaga na nĩ menyaga symptoms cia thĩna wakwa. Koguo rĩrĩa ndagĩa symptoms njokagĩrĩra ndawa. Rĩu niĩ nĩ ndetirie ndawa cia just in case ingĩrwara no nyue ndawa. No rĩu from after kũhũthĩra hĩndĩ ĩrĩa ndĩ contract-inĩ twarĩ company, ndathire na company. Ndarĩkia ndawa ciakwa nĩ ndaikarire mĩaka 2 itarĩ na thĩna. Rĩu rĩ, Thĩna ũyũ wa ndawa ĩno ndoka warwara video ĩno rĩ, wathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ nĩo maugire nĩ ndawa wekĩrire? Rĩu ĩgĩcoka ikĩnyitana na mũrimũ waku? Rĩu nĩ ũndũ wa ndĩna history ya depression ĩgĩtrigger brains, tondũ ndawa ĩrĩa ĩthiaga kwĩ brains ĩgĩtrigger brains ciakwa, depression ĩgĩcoka. Ui, tũkwenda gwĩtĩkia Ngai atĩ nĩ ũkũhona, tondũ rĩu mũthee augaga we nĩwe hope ya mũciĩ. We nĩwe hope. I'm the only hope. I'm the first born of 5. Second sister yakwa gũtirĩ wĩra arutaga. Brother ena ciana 2 ciĩ kũu kwa baba. Third born nĩ mwanake witũ, onake arĩ o mũciĩ, ndarĩ mbere ndarĩ thutha. Nĩ mũciĩ gwitũ kwĩna thĩna wa alcohol na drug abuse. Wa kana nake nĩ alcoholic, nĩ mũirĩtu, nĩ aremirwo kũrera ciana ciake ikĩoywo nĩ arĩa ithe wa ciana, maithe ma ciana. Mũirĩtu atũraga njohi-inĩ, ciana 2, o mwana na ithe. Na mũirĩtu ana last year but 1 akomete thibitarĩ 2 months na nini ndamũrĩhĩire bill yothe ya thibitarĩ. Last born witũ nĩ kairĩtu getagwo Beatrice Jerry, na gaikarĩire KCSE hĩndĩ ĩyo twaluzire mami, na nĩ tũkenagĩra Ngai tondũ nĩ akaheire ũmĩrĩru kinya ona hĩndĩ ĩyo twamonagia mami rĩ, nĩ kahotire gwĩka kĩgeranio na gakĩhĩtũka. Nĩ twateithanirie mũno na baba nĩgetha karĩkie cukuru na nĩ kahĩtũkire wega, na nĩko nyonaga no tũhote gũteithania nako, korwo hihi no tuone ũteithio ũrĩa kangĩhota gũthiĩ na mbere na mathomo, tondũ nĩ kendete mũno gũthoma, na nĩko nyonaga tũngĩhota kũnyitana nako no tũhote kũrũgamia mũciĩ witũ. Mwĩroreri, nĩ waiguĩra rũgano kũritũha. Ngai aroririkana bamĩrĩ ĩno, na mũthee nĩ nũtĩte rĩu nĩ akoretwo akĩriganĩrwo, ngwĩciria nĩ ũrĩa akoretwo na mathĩna maingĩ. Rĩu nake mũirĩtu nĩ mwakĩmuona, na ngwĩciria condition ĩyo nĩ ndeciria ũndũ wa mbere ũhoro waku wa gũthondekwo ũkorwo wĩ wa mbere, na nĩ ũturagwo.
no kwerurĩka no rĩu ndĩkoragwo na comfort. rĩu public-inĩ ndũngĩikara mũno tondũ andũ nĩmakũrigwo nĩkĩ ũragamba ũguo. Andũ angĩ nĩmaigua discomfort, andũ angĩ mũno ũgĩtua mata nĩmakũragia nĩkĩ kana makona tarĩ gwĩtwo ũrenda. Na atĩ kwenda nĩ condition, nderirwo nĩ condition yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthondekwo, no ndihotete kwamba gũthiĩ thibitarĩ kũmĩthondekithia tondũ wa kwaga ũhoro wa mbeca, na ndikĩrĩ na ciana ciracokaga thukuru na tũikarĩtie ũguo. Nĩ ũhoro mũritũ mũno, no ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ Ngai witũ nĩ ekũririkana bamĩrĩ ĩno. Baba wa Esther, Ngai ndariganĩirwo nĩwe na Ngai nĩ egũka. Rĩu tũroragĩrwo nĩ andũ mendete andũ, nĩ andũ metha, rũngĩra andũ aya ta baba witũ. Niĩ no njokerie ngatho nĩ ũndũ wa Ngai kuoya jukumu ĩyo ya gũcarĩria mũirĩtu ũcio wakwa nginya aracoka gũkũ. Nĩ ngatho ndingĩrahotire niĩ kũruta wĩra ũcio tondũ ndarĩ confused, ona rĩu ndirĩ ndacoka no mwega. Rĩu nĩ maũndũ marĩa nyonete, ciana ciakwa ciothe gũtirĩ mũndũ wĩ handũ tiga ũcio ũrarĩ nakũu. Aya angĩ nĩ akũnyua, mwanake atũraga ũguo aroraga, mũirĩtu nake nĩ agĩthomete no ndarĩ handũ. Ũrĩkũ? Ũrĩa Rashibon, Ũrĩa mũnini. ũrĩa mũnini. Rĩu rĩ, niĩ no hoire korwo nĩ ndeithĩrĩrio nĩ ngavana, ngavana witũ wa Thika. Nyũmba nĩ gũkombora nĩ ũkomboraga. Gavana witũ wa Matangi. Gavana witũ wa Matangi. Ndĩna ciana irenda ũteithio, korwo nĩ mone handũ mangĩruta kawĩra kana meherere njohi ĩno, no njigue ndacokwo nĩ thayũ tondũ nĩ andũ mangĩruta wĩra. Ũcio Rashibon nĩ athomete no ningĩ nĩ agire wĩra handũ, nĩekĩte nginya form 4. Aya angĩ onao nĩ athomu no matirĩ handũ mangĩruta wĩra nĩ njohi, nĩ mathũkĩrio nĩ njohi. Rĩu mũirĩtu ũyũ Esther nĩwe tũteithanagia nake nĩ ararorire. Rĩu niĩ ngatigwo ndĩ confused. Korwo nĩ honete mũndũ wa kũndeithĩrĩria ũmwe wao, niĩ no njigue ndakena. No njokie ngatho. Esther, kwĩra andũ aya atĩ wa mbere no ndĩmwĩhoe andũ a wendi mwega a platform ĩno ya Madam Nongari na gavana witũ wa Matangi. Nĩ njiaranĩirwo na ciana 5 na baba witũ nĩ akũrĩte na agakĩria mĩaka ya kũritaya. Tũtirĩ na ũhoti na no twende mũtũteithĩrĩrie, mũtũnyitĩrĩre na mahoya, o hamwe na arĩa mena kamweke ga kũhota gũteithĩrĩria arĩa tũciaranĩirwo nao. Ndĩna sisters ana na ndĩna my brother ũmwe na nĩ artist, no ahote gũcora na nĩoĩ gũcora piũ. No ingĩmwĩhoya o mũndũ wothe ũngĩkorwo na ũteithio witũ, no marute wĩra mangĩehererio iniũrũ-inĩ cia drug abuse na alcoholism. Niĩ gũtirĩ wĩra itangĩruta, nĩ ndĩkĩtie form 4, ndĩna certificate cia form 4, onokorwo ndiahĩtũkĩte wega ta ka last born gaitũ rĩ, ka last born gaitũ nĩ gekire wega mũno na nĩ twagĩte kothi. Andũ a wendi mwega ndamwĩhoya, ithuĩ baba witũ na mami witũ nĩ mageririe gwĩtungũrania makĩetha ibarũa na kũrĩmia mabuti nĩgetha tũhote gũkinya harĩa twakinyire na gĩthomo.
ndamwihoya nie nĩ ruo rũingĩ mũno njiguaga ngoro-inĩ yakwa kuona sister na brother ciakwa morĩire njohi-inĩ. Ndamwihoya mũtũteithie na tondũ ndingĩhota gũcoka Saudi Arabia gũthũkũma rĩngĩ, nĩ ndĩrabatara gũikaria baba, nĩ akũrire rĩu nĩ eremirwo rĩu na nĩ niĩ ndĩroreirwo mũciĩ mũgima. Mũngĩtũteithia mũtũnyitĩrĩre harĩa mũkũhota. Gavana witũ wa Matangi, baba witũ no akene mũno ũngĩmũhe tũkũrũwe kana ona handũ angĩhota kuonaga gĩa kũrĩa, nĩgetha ona tũhote kũrũgama twĩ ta bamĩrĩ ya Chege. Ũrĩa wothe wĩna njĩra ya gũtũteithia nĩ twamwihoya, nĩ ruo rũingĩ mũno njiguaga ngĩona arĩa tũciaranĩirwo nao morĩire njohi-inĩ, ciana citũ ciũrĩire ndawa-inĩ cia kũrebia. Nĩ ruo rũingĩ mũno njiguaga ndona gũtirĩ na future mbere yao. Mũngĩtũnyitĩrĩra tũrũgamie mũciĩ ũcio witũ ũrũgame, no ndĩmũcokerie ngatho mũno na no ndĩmũhoere Ngai amũrathime nĩ ũrĩa mũngĩtũnyitĩrĩra. Ithuĩ tũtirĩ handũ twetereire o Ngai witũ oke atũteithie, tondũ nginya ona gwa gũikara tũtirĩ gwa gũikara, tũikaraga nyũmba cia gũkombora. Tũtirĩ gwitũ tũikaraga, ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ cia gũkombora. Ndingĩhota gũthiĩ kũruta wĩra ũcio tũrutaga twĩ mũndũ agĩthiĩ Saudi Arabia, gũtirĩ mũndũ ũthiaga Saudi Arabia wĩra wa raithi. Tũrutithagio mawĩra mangĩ maritũ na tũkarutithio mawĩra matathiraga, na nĩ tũthiaga nĩ ũndũ wa kwaga otherwise. Niĩ ingĩona mũndũ wa kũnyitĩrĩra na atũnyitĩrĩre hamwe na bamĩrĩ itũ, no ndĩmũcokerie ngatho mũno atĩ tuone bamĩrĩ itũ nĩ yarũgama. Nĩ nyitagwo nĩ kĩeha mũno na nĩkĩo rĩmwe ndwaraga mũrimũ ũcio wa mental, nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa bamĩrĩ itũ ĩhana, ũrĩa ciana citũ ciũrĩire thĩ, na nĩ njiguaga ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno. Ndingĩhota gũcoka wĩra nakũu na ndingĩhota gũtiganĩria ciana ciakwa rĩngĩ na kuona ciana citũ cikĩũrĩra thĩ. Nĩ njiguaga ruo rũingĩ mũno na nĩkĩo rĩmwe ndwaraga nĩ kuona mũciĩ ndũrĩ na future, na nĩ kuona gũtirĩ na ũteithio ũngĩ. Tũkoragwo twetereire Ngai, na niĩ ona mũhoere mũno nĩgetha mũrimũ ũcio ũnjeherere, na ona mandagĩtarĩ marĩa mangĩonekana akũndeithĩrĩria, no nyende mũno ona ndagĩtarĩ wa kũndeithĩrĩria nĩgetha arũgame na niĩ hote kũrũgama na mũrimũ ũyũ ũthire. Ingĩmwĩhoya mũrũgame na bamĩrĩ itũ nĩgetha tũhote kũrũgama rĩngĩ, ona nginya rĩrĩa mami arĩkirie gũtũtiga. Rĩu rĩ Ngai no amũikarĩtie na no amũkinyĩtie haha. Rĩu ũmenye we baba wanyu nĩwe arorete, we nĩwe mũkũrũ na Ngai nĩ egũkũhonia. Mũthee maũndũ nĩ mekwagĩra, Ngai witũ ena hinya. Maũndũ marĩa ũtangĩhota gũcenjia Esther ũtige gwĩciria, tondũ wĩna ciana ikũrorete na we nĩwe ciaku, wĩna ciana ikũrorete ciaku na we nĩwe mũkũrũ, baba wanyu e haha nĩ mwana ũngĩ waku, koguo wĩhe hinya. Mũndũ ũthiĩte mabũrũri ma Arabu nĩ mũndũ wĩ kĩo. Haha ti kwaga mũndũ wĩ nduka yake angĩkũhe wĩra kana mawĩra mangĩ matiganĩte. Neke twĩhoke Ngai. No mũno mũno niĩ nĩ ngũhoya ũheane namba yaku wambe ũthondekwo mũrimũ ũcio wa kwegetha. Ũthondekwo mũrimũ ũcio wa kwegetha na nĩ njũĩ nĩ ũkũhona. Ũheane namba yaku, andũ nĩ njũĩ nĩ mekũrũgama nawe. Nĩ ndaiguaga ũkĩnjĩra atĩ ona ũngĩona tũbia no ũrute gabiacara. Nĩguo. Rĩu andũ aitũ a Kenya aitũ arĩa me gũkũ Kenya na arĩa me mabũrũri ma na nja nĩ tuoneka maũndũ maingĩ. Mũirĩtu ũyũ anenda gwĩthũkũmĩra no agathiĩ akarwara, na Ngai nĩ aramũcokirie mũgima, na tũrenda gwĩtĩkia Ngai atĩ nĩ egũkũhonia. Heana namba yaku Esther. Namba yakwa nĩ 0713 962497, na no ndĩmĩcokere rĩngĩ nĩ 0713 962497. ĩrutaga rĩtwa Esther Wangui Chege. Thank you mũno.
na ririkana mwiroreri tabarĩra ĩno tũrũgamĩrĩirwo nĩ thukuru wa Home Click. Home Click nĩ thukuru ũraruta andũ ũhoro wa video shooting, kũhũra mbica, mawĩra mothe ma photography, na nĩ mwĩrĩu twĩ digital era. Twĩ digital era, koguo andũ aingĩ twĩ thĩinĩ wa maũndũ ma digital. Nĩkĩo ũrona kwĩna TikTok, kwĩna X, kwĩna Facebook, kwĩna YouTube, kwĩna platforms nyingĩ mũno mũno. Na in fact digital nĩ thiĩte ĩkĩteroya, it has taken over the world. Nĩkĩo nĩ ũrakora ciana ireshuti, ona iheo cia ciana nĩ iramenyeka tondũ nĩ ira dance. Kwĩna forums icio cia TikTok. He kana ka my friends getagwo Natasha Paul, nĩ karathiĩte Europe nĩ ũndũ wa kũdance rwĩmbo rwa mũndũ ũkoragwo mũini ũkoragwo na kũu, na mararĩhĩrwo ndege na twana tũngĩ marathiĩ dancing. Thiĩ ũkarore kau getagwo Natasha Paul. Rĩu nyina na kana ithe mathiaga gũcaria mũndũ wĩna kamera nĩguo oe kanyamũ kega. Rĩu mangĩgũra kamera na kũgĩe na mũndũ kwĩruta kuoya kana ona okorwo tio anake na airĩtu mũmenye ũhoro wa gũshuti ũkoyaga andũ acio, tondũ nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio wa gũshuti indo icio. Ona mũndũ ũgwĩtwo Nesh, mwanake wĩtagwo Nesh something, wĩkaga tũ video ta twa dada Sara ena nguo no twake kage mũkũrinũ anjĩraga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndironeka ndĩ shooting. Rĩu ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, Nesh, ndũthiĩ Home Click na ũrĩa mwanake ũmenye ũhoro wa gũshuti. Mũthi na mwanake anake erĩ mũthomere wĩra ũyũ, mũkoya kamera mũgathi mũkeyoya. Ona no woere no ũndũ ũcio no menya ũthomeire, no woe anytime anywhere. No rĩu ũkona gũthi gũcutwo no mũhaka ũgĩthiĩ harĩa cameraman egũgwĩta, kana mũgĩkorwo mũgũthi kũndũ kũna na rĩngĩ gũtirĩ na mbia. Nĩ tuge nĩ ũrahũthia ũhoro wa cost ya maũndũ macio mothe. In short, anake na airĩtu, this is your era. Our youths, this is your season. Our kids, this is your season. Rĩu nĩ wega andũ mamenye ũhoro wa photography, ũhoro wa video shooting, na nĩ wega kwaranĩria na Home Click Studios nĩguo makũmenyithie maũndũ marĩa mekaga mothe. Ndĩrona nĩ mokaga kũnjoya, rĩmwe nĩ njoyagwo nĩ arutwo, rĩmwe nĩ njoyagwo nĩ mwarimũ wao, rĩmwe njoyagwo nĩ arimũ wao. Koguo nĩ wega gũthomera ũhoro wa video shooting. Rekei tũgatwaranaga na mahinda. Rĩu nĩ mahinda ma video shooting, photography, oro cio maũndũ mau. Na ndũngĩaga wĩra wĩna kamera yaku na wĩkuoya wĩra ũcio wega. Rĩu andũ nginya baby shower, maũndũ marĩa matekĩkaga tũrona magĩkĩka, andũ acio mabataraga mbica. Nĩ kũrĩ mbica ici thiaga kũhũra no ciĩtagwo atĩa, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya shoot photoshoot, nĩ kũrĩ photoshoot. Rĩu mwĩrutei ũhoro wa kamera, invest in doing that, tondũ ĩyo nĩyo ĩraria. Rĩu twĩ maũndũ-inĩ ma kuoywo, rĩu nĩ ũrathiĩ ũgacemania na mũndũ akamenya na talent, wĩna kamera no kũmuoya na maũndũ macio magathiĩ wega. Na rĩu aranĩria nao for more details and more information. Aranĩria nao na makwĩre monekaga atĩa na nĩ megũkũruta na me raithi mũno. Ndĩraigua wĩra ũcio wothe ona ngiri 30 ndũngĩnina. Kũrutwo kuoya video, kũrutwo kũhũra mbica, na nĩ mũthiaga irathi cia rĩu
on location ni rimwe njukaga kwiyongerwo ni arutwo marendwo kuonio uria moyago magirire kuoya, ni arutwo marathoma agakirwo ikona nona nyonete makiruta wira mwega na nio makoretwo makinjoya na makiruta wira thiini wa tabarĩra ĩno na makoretwo marĩ ũteithio mũno nĩtũteithanitie nao na Ngai wa muoyo amarathime. Niĩ ngwenda tũkinyie hau nĩguo tuohore mũthee na gĩtu gaka gake, na nĩ njũĩ atĩ ona inyuĩ nĩ muona Ngai nĩekĩte mũndũ agathiĩ Saudi Arabia akarwarĩra kuo mũrimũ wa meciria agacoka Kenya akaga gũkua ngoro nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekwao, ningĩ akahaica ndege makarikanĩra na baba wao athiĩ tu athũkũme, mũthuri ũyũ agatigĩrwo twana arugagĩre. Baba Ngai arokũrathima. Mũirĩtu ũyũ ningĩ agathiĩ akarwara na ngomo ĩyo ĩramuma thutha ĩrohotwo, mũirĩtu ũyũ agathiĩ akarwara ndamaka, agathiĩ akarwara, baba wao akamenyera mũtandao-inĩ. Ngai ũromũririkana, rĩu ningĩ egũkũ ona rĩu ndangĩhota gũcoka, mũthee nĩakũrire gũtirĩ ciana angĩhota kũrora. Andũ a wendi mwega twanaruta wĩra ũyũ, rekei tũririkane ciana ici. Kairĩtu kau gathomire na gakĩhĩtũka na nĩ ũndũ tu wa gũthoma na rĩkorwo he mũndũ ũngĩ kahe koci ĩrĩa keriragĩria. Kenda keuga kangĩka koci ĩrĩkũ? No aigua kairĩtu kauga no kenda gwĩka medicine. Mamu wao arĩ na cancer na cancer ĩyo ya maninire ĩkĩmanina biũ. Andũ a wendi mwega, Akenya wenzangu, nawaomba tu tukaweza kusimama na hii familia, tukaweza kuwasimamisha tena na tuzidi kuombea Esther ya kwamba atapona. Akona condition kama vile mnaona, na pia amekuwa na history ya depression. Hiyo amekuwa depressed. I think ni juu ya mashida, kama first born alikuwa anabeba familia, amekuwa akibeba familia yao sana, na so hiyo depression ikakuwa serious. Amekuchekea, she has been sick now, she has been ill in Saudi Arabia now for 2 times. Hatuwezi muadvise arudi tena. Sasa juu hata watoto wake wanamhitaji, hata baba alisema hawezi taka tena arudi, hawezi taka arudi tena cause pia baba sasa hana nguvu, ni mzee. Mtu wa kupewa caregiver. Na mtu sasa anatakiwa pia kupewa. So mimi ningewaomba tu Wakenya wenzetu tukaweza kusimama na hii familia. Nimeongea Kiswahili kidogo juu kuna wenye wanatufuata wenye hawaelewi Kikuyu, na asanteni sana. It's about Esther. Alikuwa ameenda Saudi Arabia. She was in Gulf now for 2 times. First time she got sick in 6 months, so she came back, so hakumaliza contract yake. Now after the death of her mother, she went back again. Then she got mentally ill and she was found in the streets. A very sad story. But we thank God above all, she's back and she's alive. We thank God. Although she came empty-handed, she came back empty-handed. We have all reasons to thank God that she's alive. And we decree and declare that you are healed in Jesus' name.
You are healed in Jesus name. Amen. Umepona katika jina la Yesu. Na tunaomba ya kwamba hutagojeka tena. Hutagojeka tena. That root of depression we uproot it in the blood of Jesus, in the name of Jesus, in the blood, in the name of Jesus, by the blood of Jesus, in the name of Jesus, by the blood of Jesus. You are protected, you are covered, you are healed. You shall raise your children in the name of Jesus. You shall reach to your destiny katika jina la Yesu. Ndokurwara riki mulimo wa meciria twamunya mĩri yothe ya mũrimũ ũcio wa meciria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona condition ya kwereruka twaria nĩ ũkũhona, twaria kũhingũka kwa mĩrango thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba ambĩrĩria gĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ Ngai we ũrahũthĩkire mũirĩtu arauma Saudi Arabia aroka Ngai mũndũ warĩ street-inĩ ya mũrwaru na rĩu nĩ mũgima Mwathani ũyũ aramũkĩra ngumo na ũgoci Jehova. Wĩna meciria megora meciria, wĩna kĩambĩrĩria kĩerũ Ngai Jehova. Ngũmera ta kiugo gĩaku ũrĩa kiugĩte, forget the former things, behold I'm doing a new thing. Ũkawambĩrĩria ũndũ mwerũ Ngai thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Uririkana Esther Mwathani marugamie Ngai, marugamie Jehova. Ona cio me njohi-inĩ na drugs mohore Jehova. Ngai irikuo nĩ tha makinyĩrie wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ kenia Baba ũkũrũ-inĩ wake ũrĩa wakenirie Ibrahimu na Sara. Ndagũthaitha kenia mũthuri Cege, mũthuri ũti Cege ũkũrũ-inĩ wake Ngai na ũndũ wa kũhanda nyũmba yake. Kũrabatara tu o arie kiugo kĩmwe, o weke ũndũ ũmwe tu Ngai ũrũgamie bamĩrĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ ndagũtia na ndagũcokeria ngatho. Thengio nĩ wĩra ũyũ waheire Mwathani Jehova, niwe ũhotithagia kũũruta. Rĩngĩ ona niĩ nĩ ũnditũhagĩra Mwathani tondũ ona niĩ ndĩrĩ ona makwa Jehova. Ndagũthaitha rĩrĩa ndĩrahang'ĩra andũ angĩ, hang'agĩra bamĩrĩ yakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ui Ngai wa Isiraeli wamarehe moko-inĩ maya, thondekaga njĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ndakwĩhokera irathimo igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno. Ona kairĩtu kau gekire form 4 gatũraga na mwĩhoko kocio kendaga gwĩka. Ngai nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka, nĩ njũĩ no mũndũ ũmwe tu ũkwarahũra. Ngai ũmũnyitithanie nake, manyitithanie na Destiny Connectors ao na irathimo ciao Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ twahoya Mwathani tũkũheana rũgano, no Ngai witũ rũgano rwo twĩrute naruo atĩ wĩ Ngai wĩ hinya, atĩ wĩ Ngai wĩkaga. We ũrarutire Esther bũrũri wa Mwarabu mũrwaru meciria ataremenyaga, ũkĩmũgitĩra na ũkĩmũmenyerera na ndarĩ mogwati onire. Ona rĩu Ngai witũ wĩ nake kwathĩra mũte. Thank you. Ngai agwĩka ũndũ. Irene, thank you so much. Bye bye viewers. God bless you.